Akiregana na ndeto ĩno mũikarĩri gĩtĩ wa Ndundu ĩno Josia Ruto augĩte gũtirĩ ũhotekeku oro wothe wa gũkorwo kaburi gaka gakuruhanĩtio na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ ya Kĩbunja gũthiĩ Salgaa, na kuuga macio nĩ mawĩtĩkio matarĩ na mwerekera. We should have a diversion through the forest so that we have trailers moving on a different lane through the forest so that we allow vehicles carrying passengers to be on one lane. Akĩrĩ ihinda-inĩ rĩu mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Naikuru Ndagĩtarĩ Eric Koril augĩte nĩ mambĩkĩte merũ na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra barabara ĩno nĩ yaramio nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino makĩria kũhanĩka. Making our emergency response team robust, and we want to have a central command where all ambulances are managed from the same place, just the way they do in Red Cross. Tũrĩ mwena wa moro abitha mũnene wa ruhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ arutĩire mũkana ahũri biacara taũni ĩno akiuga nĩ mathiĩte na mbere na gũtũmĩra maratathi ma mĩnyore mũgarũ na watho. These papers now have started coming in through a black market, and that's why we are very vigilant to find out the routes where these papers are coming from and how they are distributed. Afitha ũyũ augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na kũhithũria maratathi maya magũragwo na njĩra ya ngungo bũrũri-inĩ wa Uganda na kuuga nĩ megũkinyũkĩria nyiti itemi othe thũgũrĩ-inĩ ĩno ikinya rĩa kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.